Thank you. Njĩtagwo Dionysius Mwangi wa Waithĩra kana Kawaithĩra kana Mwangi wa Copa ya Mawe, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na wendi wa andũ a Gĩthũrai MC wa Gĩthũrai kĩa 44 Gĩthũrai kĩa 44 kĩ Roysambu Nairobi nĩ gũkorwo na Gavana Sakaja, na nĩ ndĩrenda kuoya kamweke gaka wa mbere nyambe gũkaribisha Inooro FM thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Gĩthũrai. Inooro FM nĩ ĩgakorwo na tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ mũthenya wa Friday noroka thĩinĩ wa horo ĩrĩa harĩa Hasifũ, horo ya hau Hasifũ, socio horo ĩyo itũ ya hau Hasifũ nĩho twa Inooro gakorwo ĩrehete tabarĩra ya ũtaũku wa matũra-inĩ. Ndakaribisha andũ Inooro FM, mũigua mwĩkaribisha sana. Njoke njoe mweke gũkaribisha andũ othe a Gĩthũrai. We wakorwo ĩrĩo ya Gĩthũrai ũka kuma thinacara nginya thaa ithatũ, maũndũ makambia tene thaa 8 gũkwĩharĩrĩria, no kuma thinacara nginya thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ tugakorwo na Inooro FM na tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ. Ũkai twaranĩrie andũ a Gĩthũrai, ũkai tũmenye maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere, ũkai mũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ MCA wanyu akoretwo agĩka, nĩ atĩa areciria gwĩka baadaye, nĩ atĩa leaders aitũ maratwĩkĩra, twarĩrĩrie maũndũ ma Gĩthũrai ona maũndũ ma bũrũri. Karibuni sana. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe.